Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri witwa Jos Kenya TV oringe thiini wa ceceni ino njitikiria gunyitio ugeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayo wa mwathani kure mwena wa Facebook mwiroreri ndeto wigie mundu gwitwo kana muini gwitwo mundu gwitwo Karen Nyamu uria oikaine ta nyina wa ciana cia Samidoh ni arikitie gukorwo na gicanjama kana ni gukoretwo gukiumira gicanjama kure nenda-ini thutha wa uria wendagia nyamu ici cia gwikenia oikaine ta Gacambi gukorwo arekereria video muthenya wa ira video ino ira irakoragwo ikiaririria kana irari live o iria arakoragwo akiruma kana akiaria ndeto ndito wigie Karen Nyamu na arakorwo akira Karen Nyamu atiriri we akorwo ni akoretwo efagite na irumi basi haha ni akinyite ni tondu Gacambi ni aroire kahinda kanene muno agikauga ni gutariria kana ni undu wa ukorwo akiaria maundu wigie mundu gwitwo Karen Nyamu na ciuria ni ciakorirwo cikiumiria hihi niki Gacambi oi wigie Karen Nyamu ukimenya ati mundu gwitwo Gacambi no murata wa Samidoh na hindi nginya monekanaga me hamwe ta ungiririkana wega hindi ya birthday ya mundu gwitwo Samidoh Gacambi ni akorirwo aposti bicha yake na Samidoh no ningi tugakiona no arata ahakui no kindu kiria gitumite andu aingi muno magitigwo na ciuria kana ciuria ni ciumbukite kuria nende-ini cio kinyaniria ni thutha wa Kenya ni gutigwo na ciuria thutha wa Samidoh gukenio ni miario ya Gacambi hwae waira na gutiga kiria tugikiugaga na kimombo kana ira tugikiugaga na githungu love emoji video-ini iyo imuroreri ngikuririkania o ringi video iyo irakiagiria kana Gacambi ni aroire kahinda kanene muno akiruma mundu gwitwo Karen Nyamu na agikiugaga ati ni akirutaga maundu maingi muno maganu na ndabataire ati gukorwo hau gitikiwa kiri kia youth representative no ndikiwe murereri we ukiuga ati kumana na haro ino ikiriho ya mundu gwitwo Gacambi hamwe na mutumia kana uria tugikiuga ni ciana cia kana ni mamu wa ciana cia Samidoh njera thini wa comment section tona ni kahinda kangi gatari karaya.